Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega thutha wa ndũmĩrĩri ya DCI atĩ nĩ ĩrĩkĩtie gwĩka investigations. Mwangi Mũthiora nĩ akorwo akĩaria oro rĩngĩ na onania maithori make ona marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere behind closed door thĩinĩ wa kesi ĩno ya Jeff Mwathi. Ofici ya DPP ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩnengererio fairo ya Jeff Mwathi nĩ DCI ĩratanywo kũruta ndũmĩrĩri yake Monday ũkĩte. Ndũmĩrĩri ĩratanywo kũheana the way forward on Jeff Mwathi case. Mwangi Mũthiora aria o rĩngĩ thutha wa story ĩrakorirwo ĩkĩrekererio nĩ Citizen TV ĩgiĩ Jeff Mwathi. Mũthiora akĩregana na story ĩyo ĩrarekereirio nĩ Citizen TV na akorwo akiuga maũndũ makoretwo me maritũ gwethana na kĩhoto kĩa Jeff Mwathi, akiuga na I quote, "In the meantime, relax. It's a fight to the grave. It's either I join my son to the grave or it's a fight to the grave. Halafu, sell fear to the right people. Jeff was taken out by people he trusted. It's bound to happen again. As a parent, I now know what I need to do. Hashtag Jeff deserves justice, but he won't get it. Jeff's justice is so costly, very costly." Nĩ mĩario mĩritũ mũno yakorwo ĩkĩrekererio nĩ Mwangi Mũthiora, akoretwo arĩ gĩtĩ kĩa mbere gwethana na kĩhoto kĩa Jeff Mwathi. Na mũndũ ũngĩ wakorwo akĩaria na ngoro nditũ na maithori maingĩ mũno nĩ mũtumia mũmbunge wa kũrĩa Kiambu wa Mũratha. Onake nĩ akorwo agĩitũrũra ngoro yake tondũ andũ aingĩ nĩ makoretwo na heho nyingĩ mũno atĩ maũndũ mahota kũgarũrũka thutha wa investigation iria iragĩkorirwo igĩkwo nĩ DCI na fairo ĩno ĩnengereretwo kũrĩ ODPP. Na koguo Mwangi Mũthiora thutha wa story iria ĩragĩkorirwo ĩgĩkwo nĩ uga atĩ sell fear to the right people, na akorwo akiuga atĩ rĩkoretwo rĩrĩ ihinda iritũ mũno gwetha kĩhoto kĩa Jeff Mwathi. Na akauga it's a fight to the grave. It's either I join my son to the grave or it's a fight to the grave. Make sure nĩ wa turn on your notification nĩguo twaikia video gakorwo rĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one. Ngũmenyithie ũrĩa wa Mũratha akorirwo akiuga ndeto ciĩgiĩ kesi ĩno ya Jeff Mwathi arĩ na maithori na ngoro yake ĩrĩ na ũritũ mũingĩ mũno. Tucemanie in that video.